Urugari wa ndereti ya marĩhi ma maabitha a ũrigitani a UHC no ithiĩte na mbere na kũgwatia ngwatĩro gũkũ bũrũri-inĩ magĩikanĩrio gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari cia kaunti makĩenda kwandĩkwo gĩa biũ na kũrĩhwo mathirĩ mao o magĩtabanagia mĩrũrũngano yao kwenda kĩrĩa maugĩte nĩ kĩhoto kĩao. Ona kũrĩ ũguo, thirikari ĩhanĩte ta ĩrorereirie ndurumeni kaunti-inĩ ciothe 47 kwenda kũmenya namba ya arigitani aya o kaunti, amu kũrerĩkana thirikari nĩ ĩrorwo nĩ mabilioni ma mbeca o mwaka nĩ kũrĩha andũ matabatiĩ. The government of Kenya is losing taxpayers' money by paying ghost UHC workers who cannot be accounted for. Kwa sababu ile list ikukula 8,700. Tukiangalia rekodi zetu sisi kama county governments, we do not have 8,700 in the hospitals. Iko party yao karibu 3,000 which you cannot account for kwa sababu mwenye kulipa ni tofauti, pali ya kufanya kazi ni tofauti. Ndeto ĩno ĩkururĩirwo kũringana na maratathi marĩa makinyĩire metha ya mohoro ya Inooro TV marĩa maronania harĩ na andũ mararĩhwo matarĩ mũtaratara-inĩ wa UHC, amu namba cia arigitani iria iheanĩtwo nĩ kaunti itiganĩte itiratwarana na namba cia arigitani arĩa mararĩhwo nĩ thirikari nene. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale anyitĩrĩire itua rĩake rĩa gũtabania mĩhang'o ya ndari ya arigitani othe a UHC kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ũhoro wĩgiĩ marĩhi mao ũigwo cararũkũ na gwĩkĩra gaturumo hathara ya thirikari ya kũrĩha andũ matabatiĩ. Na mimi nimeona UHC nurses wanabia kalale. Mimi nimemwambia hawa, next week nimeandikia Council of Governors, nimesema tutafanya head count kwa sababu UHC nurses wamesign contract na county government, wanafanyia kazi county government. Tujue kwanza tuko na wangapi. I want to agree with the Minister of the CS for Health. We must do a head count for the UHC workers. Nilisikia union wataki utufanye, lazima tufanye. We cannot be paying people we don't know. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Ahmed Abdullahi augĩte angĩkorwo maabitha ya UHC nĩ mekwandĩkwo gĩa biũ na mahũndũrwo kaunti-inĩ, he bata budget ĩrĩa ĩcehũragĩrwo kaunti yongongererwo. All I'm telling my brother at the ministry is, yes, if we are going to onboard these people, you have to show us where the money is. So the equitable share that goes to county government has to increase substantially and must have a line that has been costed to sustain these UHC workers on a permanent and pensionable basis. Can we consider a budget for the universal health care workers so that they can be employed on a permanent and pensionable basis and also work on their gratuity, so that we can help these young men and women in this. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.